Kana makari magũrũ, thakame ya gatũrũme ka ũthingu, gĩtũmi gĩa kuoherwo mehia kaimana. Haleluya, nĩndagũkumia. Haleluya, ũrokĩgocwo. Haleluya, nĩ yaku Mwathi. Haleluya, ndakwambararia. Tuhete kĩrĩa tũtaheirwo nĩ ciĩko, mũroguo kĩhotha ihotha rĩmwe rĩega, wathĩki wakĩo gĩtuĩka ũhonio witũ, kĩheo kĩrĩa Ngai tũterĩhĩra. Haleluya, nĩndagũkumia. Haleluya, ũrokĩgocwo. Haleluya, nĩ yaku Mwathi. Haleluya, ndakwambararia. Mũihũri wa mawega mothe Mwathani, thĩinĩ wa mũrogwo ithuĩ tũgetongera, tũgakĩoya moko maitũ na igũrũ, tũkaina Ngai rwĩmbo rwa rĩtwa rĩaku. Haleluya, nĩndagũkumia. Haleluya, ũrokĩgocwo. Haleluya, nĩ yaku Mwathi. Haleluya, ndakwambararia. Haleluya, haleluya, nĩ yaku Mwathi. Na nĩ ma we nduragia mbura nĩgetha wĩnyotore, ona kana ndwĩkaga maũndũ macio wĩkaga mega nĩgetha we wĩyĩkenie we wĩ wiki. Maũndũ maya mothe wĩkĩte Ngai witũ nĩgetha ithuĩ twĩtũrĩre na thayũ na twĩtũrĩre mũtũrĩre mwega kũhĩtũkĩra ciĩko ciaku cia hinya na mawĩko maku ma ũhoti, rĩtwa rĩaku Ngai rĩgatũra rĩgocetwo. Nĩ ndakũnyita ũgeni rĩngĩ we mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Ndakũnyita ũgeni nĩ tondũ ndoka haha nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai o rĩngĩ rĩmwe, kuona Ngai witũ nĩoĩ na akĩmenya tũtingĩhota gũikara ũguo tũtarĩ na kiugo kĩrĩa kĩrĩtũheaga hinya, kĩrĩa kĩrĩaragia igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, kĩrĩa kĩrĩgwetaga igũrũ rĩa, kĩrĩa kĩrĩaragia igũrũ rĩa mĩario yothe yanario, nĩ tondũ kiugo gĩake nĩkĩo kiugo kĩa mũico, kiugo gĩake nĩkĩo kĩna anja yaku, kiugo gĩake nĩkĩo gĩtũtũirie, kiugo gĩake no gĩtũrie mũndũ muoyo. Koguo ĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani, tondũ hena gathabarĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe kega, hena gathabarĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe kahoreru, hena gathabarĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe gathaka gakuonanĩrĩria ũrĩa Ngai arenda rĩrĩa akũiga keheri-inĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake. Nĩ tondũ taitũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga ũhoro wa kũigwo keheri-inĩ, akũigĩte keheri-inĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake. Na nĩ tondũ wa ũguo ndĩrenda tũthiĩ nawe gathabarĩ kega, ngũtware gathabarĩ kega nĩgetha ũmenye kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũige keheri-inĩ kau akũigĩte, kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũige ũguo akũigĩte, arĩ na gĩtũmi gĩake, either nĩ kĩrathi ũrĩ, either nĩ gũgũbundithia arenda gũgũbundithia, either nĩ kũrutwo ũrenda kũrutwo maũndũ matiganu matiganu, ambĩte gũkũiga aside nĩ tondũ wa kĩndũ aharĩrĩirie igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Koguo ĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ na Na tũtanambia gũthoma kiugo gĩkĩ rĩ, reke tũcokie ngatho, twĩre Ngai nĩ mwega, tũmũcokerie ngatho ona nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtũma we ũkorwo hau na gũtũma niĩ ngorwo haha, tũkorwo tũnyitanĩra nawe kiugo-inĩ kĩa Ngai. Reke tũcokie ngatho. Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere yaku twĩna itũmi cia gũkwĩra nĩ wega, kuona we nĩwe watũthurĩra kanya gaka tũkorwo tũkĩaranĩria, tũkorwo tũgĩthikanĩrĩria, tũkorwo tũgĩtaũkwo ũrĩa we ũrenda tũigue igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Kũrĩ ũguo ndagĩka-inĩ ĩno twetie presence yaku, ũhũthĩre o ta kĩndũ kĩngĩhũthĩka moko-inĩ maku, nake mwĩroreri nake mũthikĩrĩria rĩ akorwo nake nĩ ũmũnyotithĩtie nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩthiĩ gĩkore mũndũ mũnyotu atuĩke wa kũnyotorwo, kiugo gĩkĩ gĩkore mũndũ mũhũtu atuĩke wa kũhũna, kiugo gĩkĩ gĩkore mũgũnda mũharĩrĩrie gĩtuĩke gĩa kũmera ĩta mbegũ, na nĩgetha gĩgaciara maciara mũthenya ũmwe. Na maũndũ maya Ngai no wĩkire nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twagĩkũhoya tũkwĩnyihĩirie, tũĩ Ngai witũ nĩ ũiguaga, na tũĩ wendo waku wa magegania wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ũndũ wa wendo waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrathoma thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ. Mũndũ ũrĩ na kĩrĩkanĩro nĩoe hau, nĩ tondũ ndakwĩra ũkĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na gathabarĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe, nĩ kũrĩ na gathabarĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe, tũthiĩ tũbundithĩtio maũndũ, nĩgetha ndagĩka-inĩ ya mũico rĩ tuone ũrĩa, tuone gĩtũmi kĩa agũceta side rĩ nĩkĩo kĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte akuoya kũige kando hanini, nĩkĩ gĩtũmĩte akuoye agũseparate na maũndũ matiganu matiganu. We ũigĩtwo kando handũ rĩ, nĩwe ndĩrenda we nawe Ngai araharĩrĩria nĩ ũndũ wa purpose fulani rĩ, nĩwe ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ. We nawe ũnyotete nĩ kwenda kũmenya Ngai arenda kuga atĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku rĩ, nĩwe ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthiĩ na mbere na kũgĩa hinya, ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, ũthiĩ na mbere na kũmwĩrĩgĩrĩra. Ndĩraria ciugo ici nĩgetha mũndũ ũrĩ na kĩrĩkanĩro akorwo ahumbũria. Ndĩraria ciugo ici nĩgetha mũndũ ũreharĩrĩria thimũ yake, nĩ tondũ thikũ ici nginya kĩrĩkanĩro gĩ thimũ-inĩ. Mũndũ ũrahumbũria kĩrĩkanĩro gĩake thimũ-inĩ akorwo ahumbũria. Ngĩenda ũhumbũrie Athamaki wa Kerĩ igĩrĩ, na tũkĩhumbũria Athamaki wa Kerĩ igĩrĩ tũrambĩrĩria o hau, o hau yambĩtie. Na nĩ njũĩ karũgano gaka nĩ koĩo, karũgano gaka nĩ gathaka, karũgano gaka nĩ kega, nĩ koĩo kanahunjio handũ rĩngĩ wanaheo hinya gũkahĩtũkĩra. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no gũkorwo nĩ kũrĩ na ũguũrio ũngĩ mwerũ, no gũkorwo nĩ kũrĩ na kaũndũ kangĩ kerũ Ngai arenda ũigue. Koguo wĩharĩrĩrie ngoro yaku, harĩrĩria ngoro yaku tũgĩthoma, tũthome hamwe. Nayo ĩno nĩ Athamaki wa Kerĩ igĩrĩ, nyambĩrĩrio hau. Irauga na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova eciririe kuoya Elija amũtware igũrũ na ũndũ wa kũhonokia na amũtware igũrũ na ũndũ wa kĩhuhũkanio kĩa rũhuho rĩ, Elija ũcio nĩ gũthiĩ mathiaga na Elisha moimĩte Galili. Ndĩrenda tũthiĩ tũnyitĩte ga point gwa ga point, atĩ Elija, Ngai nĩ eciria ũhoro wa kuoya Elija, no haha kĩrĩkanĩro nĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Elija ndauma wiki, megũtwaranĩte gathabarĩ mena Elisha maumĩte Galili. Koguo he kũndũ mekumĩte, ndegũkĩrĩte atĩ ecirĩtie atĩ ihinda rĩu, atĩ ihinda rĩu atĩ egũkĩte ebangĩire, atĩ egũkĩrĩte ebangĩte atĩ ũrĩa gũgũkorwo kũhana. No ĩndĩ rĩ, nĩ gũthiĩ gũthiaga na mbere na mĩhang'o yake ya oro mũthenya, ĩ makĩrĩ na Elisha marĩ gathabarĩ-inĩ maumĩte Galili. Reke tũigue ũrĩa gwathire na mbere. Nake Elija akĩra Elisha atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũikarage haha, ũikarage haha, nĩ ũndũ Jehova nĩ andeketie thiĩ o nginya Betheli. Arĩa matoĩ Gĩkũyũ mũno, kuga kũrekio rĩ nĩ kuga ta gũtũmwo. Nĩ Ngai nĩ andũmĩte thiĩ Betheli. Koguo kũrekio, neke tũnyitanĩre haha mwĩroreri wakwa, atĩ nĩ kuga arauga atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩtwo thiĩ Betheli. Rĩu koguo nĩ Elija ũrera Elisha. Twĩ hamwe? Ĩĩ, nĩ njũĩ twĩ hamwe. Haya, thikĩrĩria. Akĩmwĩra atĩ nĩ ndeketio thiĩ Betheli. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ona ũrĩa we ũtũũraga muoyo, ndiĩgũtiga. Tondũ ũcio magĩikũrũka magĩkinya Betheli. Elisha akĩrega gũtigwo. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩa, atĩ haha nĩ thabarĩ ya andũ erĩ gũtwaranagwo, megũtwaranĩte. Na Ngai nĩ arĩria Elija, na ihinda rĩa gũkinyĩrĩrwo nĩ kũmenya atĩ nĩ gũthiĩ arathiĩ, nĩ rĩakinya. No rĩrĩ, era ndungata yake ikara haha, nĩ tondũ niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Nake Elisha amenya atĩ niĩ ndiĩtigwo, ngũthiĩ nawe kũu ũrauga Betheli ũthiĩte. Ta reke tũigue kĩrĩa gĩathire na mbere makinya kũrĩa Betheli. Nake Elisha akĩmwĩra, magĩkinya Betheli. Nao andũ a thiritũ ya ariũ a nabii marĩ kũu Betheli, magĩkiumagara magĩkinya he Elisha, makĩmũũria atĩrĩrĩ, makĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya atĩ Jehova nĩekuoya mwathi waku amweherie harĩ we ũmũthĩ, atige gũcoka gũgwatha. Ndĩrenda twambe tũnyitane atĩ aya andũ marĩ aya maka gũkora Elisha nĩa. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya moka gũkora Elisha nĩ a thiritũ ya anabii. Koguo ndirenda kwambĩrĩria kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arĩa magũkoraga hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kaũndũ ũrenda kwambĩrĩria, ti andũ arĩa matakũĩ, nĩ andũ arĩa makũĩ, ona ti andũ arĩa marĩa na kũu nja, nĩ andũ arĩa makũĩ wega. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na itua Elisha atua, nĩ atua kũrũmĩrĩra mwathi wake. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda twarie tondũ nĩ ũraigua nginya maramwĩra mwathi waku. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda tũririkane atĩrĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa Elija atuĩkaga nĩwe mwathi wa Isiraeli. Kuona hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli mangĩendire gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri kana mendwo gũkinyĩrwo nĩ ũndũ o wothe, kwahũthagĩrwo ndungata iria ciamũrĩtwo cirĩ anabii, magagĩkinyĩria andũ ũhoro. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ mũnabii ũrĩa ũtũkinyagĩria ũhoro o mũndũ o kĩũmbe o kĩũmbe, na mũnabii ũcio rĩ, nĩwe ũkĩrĩte igũrũ rĩa anabii arĩa othe manakorwo magĩthamaka na kana manakorwo makĩhũthĩka, arĩ nĩwe Jesu Kristo mũnabii igũrũ rĩa anabii othe. Rĩu haha harĩ Elija rĩ, ndĩrenda tũingĩrie Jesu Kristo ũrĩa tũmũrũmagĩrĩra, arĩ nĩwe mũhonokia witũ. Kũmũhĩtũkĩra we wiki rĩ, nĩ tũgĩaga na hinya wa kũgĩa mbere ya Ngai. Kũmũhĩtũkĩra we wiki rĩ, nĩ tũgĩaga na kũhona. Kũmũhĩtũkĩra we rĩ, nĩ tũgĩaga na gwĩtongera. Kũmũhĩtũkĩra we rĩ, nĩ twĩgwatagĩra manene. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo okire rĩ, okire nĩgetha tũtuĩkage we nĩwe njĩra ĩrĩa tũrĩhĩtũkagĩra rĩrĩa tũrenda gũkinyĩra Baba witũ ũrĩa ũrĩ matu-inĩ. Kũrĩ ũguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndirenda twarĩrĩrie mũno ũhoro wa Elija, ndirenda twarĩrĩrie mũno ũhoro wa Elisha, ndirenda twarĩrĩrie ũyũ mũtwathi, arĩ nĩwe Jesu Kristo ũrĩa wagwĩtire. Arĩ nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũmũrũmĩrĩre, arĩ we nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte akũige aside, nĩ tondũ marigĩrĩria mohoro rĩ, no ũrĩmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ũrĩ ũguo ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ta reke tũthiĩ na mbere, nduga ha Elija tũingĩrie Jesu Kristo, naho ha Elisha tũingĩrie we mwene. Koguo gĩthikĩrĩrie, Magĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, na eke tũigue Elisha ũrĩa acokirie, tondũ nĩ amũririe, nĩ ũĩ nĩ ekuoywo nĩ mwathi waku, nĩ ũĩ nĩ ekuoywo nĩ Jehova amũrute kũrĩ we, koguo mwathi wake nĩ ekuoywo. Koguo ona anabii acio nĩ maguũrĩirio, ona aya thiritũ ya anabii nĩ moĩ atĩ Elija nĩ gũthiĩ arathiĩ. No matiatuire matua marĩa Elisha atuire. Nake Elisha amacokeirie akĩmera atĩrĩrĩ, nake akiuga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ njũĩ, no ta mwĩkirĩrei. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, ti atĩ Elisha ndoĩ. Elisha nĩoĩ atĩ Elija nĩ kweherio areherio harĩ we. No amwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno aracoka Aracokanĩria na ariũ a anabii na aya thiritũ ya anabii, nĩ gũcokanĩria maracokanĩria. Aramera ũguo mũrauga rĩ, ona ũguo nĩ njũĩ, no inyuĩ mwĩkirĩrei ũhoro ũcio nĩ ũkinya hau. Kũrĩ kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ikĩrĩ version ndiganu, kũrĩ kĩo kiugaga no ũhoro ũcio nĩ ũkinye hau, no kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, ta mwĩkirĩrei ki, nakĩo gĩkĩ gĩatwĩra atĩrĩrĩ, mwĩkirĩrei. Akĩmenya niĩ nĩ njũĩ atĩ Elija nĩ kũnjeherera aranjeherera, nĩ kuoywo aroywo atwarwo thamaki-inĩ ũngĩ, nĩ kwambarario arambarario level ĩngĩ ĩrĩ igũrũ, nĩ kũndutĩra arandutĩra wĩra acoke atigane na niĩ. No Elisha ndaratiganĩria. Aya anabii nĩ mamwĩra mũtimweherere, ndũmweherere, nĩ tondũ nĩ gũkweherera arakweherera. No Elisha akĩmenya ndiĩtiga. Ta tũthiĩ na mbere tondũ nĩ makinya Betheli, tũigue nĩ kũ kũngĩ megũcoka mathiĩ. Ningĩ Elija akĩmwĩra, akĩra Elisha atĩrĩrĩ, ndagũthaitha wĩikarage haha, nĩ ũndũ Jehova nĩ andeketie thiĩ Jeriko. Koguo Jehova ningĩ nĩ atũma Elija Jeriko. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, ona o ta ũrĩa we mwene ũtũraga muoyo rĩ, niĩ ndiĩ gũtiga. Tondũ ũcio magĩthiĩ Jeriko. Koguo rĩrĩ nĩ itũra rĩa kerĩ, nĩ kuma na igerio rĩa mbere, rĩrĩ ningĩ nĩ igerio rĩa kerĩ. Nĩ njũĩ harĩ harĩa tũthiĩte na nĩ ngwĩrira gathabarĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe. Haya, nĩ makinya Jeriko. Makinya Jeriko na gwathiĩ atĩa? 5 ĩkauga, na andũ a thiritũ ya anabii arĩa marĩ kũu Jeriko. Koguo tigana na arĩa mbere, rĩu ningĩ nĩ twakinya Jeriko, kwĩna angĩ marĩ kuo. Arĩa marĩ Jeriko magĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nao andũ a thiritũ ya anabii arĩa marĩ Jeriko magĩkĩkuhĩrĩria Elisha makĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya atĩ Jehova nĩ ekuoya mwathi waku amweherie harĩ we ũmũthĩ, ũcoke acoke gũtiga gũgwatha? Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, ĩ nĩ njũĩ, no inyuĩ mwĩkirĩre. Amahe anja ta ĩrĩa kũhete arĩa Betheli. Haya, rĩu ningĩ tũ 6 kauga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha, nake Elija akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũikarage haha, nĩ ũndũ Jehova nĩ andeketie thiĩ Jorodani. Nake akiuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, o ta ũrĩa we mwene ũtũraga muoyo rĩ, ndiĩ gũtiga. Magĩgĩthiĩ na njĩra o erĩ. Ndĩrenda twĩ 7. Na rĩrĩ, andũ 50 a thiritũ ya ariũ a nabii magĩgĩthiĩ makĩrũgama handũ haraya mang'ethanĩire nao, nao acio erĩ magĩkĩrũgama hakuhĩ na Jorodani. Nake Elija akĩruta nguo yake ya igũrũ, akĩmĩkũnja kũnja, akĩgũtha maĩ, namo maĩ makĩgayũkana ũũ na ũũ. Tondũ ũcio erĩ magĩkĩringa thĩ nyũmũ, magĩkĩringa thĩ nyũmũ. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ maringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, Elija akĩra Elisha ũũ, hoya ũndũ ũrĩa ũkwenda ngwĩke o mbere itanathengio harĩ we. Nake Elisha agĩkiuga atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũngaĩre magai merĩ ma roho waku magĩe naniĩ. Ndĩrenda ndamba gũthoma he hothe nĩgetha, tondũ aya anabii rĩ maumire Betheli moka Jeriko, rĩu ningĩ nĩ twakinya Jorodani. Ndamba gũthoma he hothe nĩkĩ? Ndamba gũthoma he hothe nĩ rĩrĩ, nĩgetha menye, nĩgetha we ũmenye harĩa ngwerekeirie, nĩgetha ũmenye kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ hakinya handũ nginya maringa Jorodani, nĩ makinya handũ nginya Elija nĩ ambia kũmwĩra, njĩra ũndũ ũrĩa ũkwenda ngwĩkĩre. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mwĩroreri wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ gũkinyaga ihinda Ngai agakũiga handũ nĩgetha akũrie kĩrĩa angĩenda gũkũrathima nakĩo, nĩgetha ũtuĩke wa kwĩrathimũrwo kĩrathimo kĩrĩa gĩrĩ gĩaku. Wa mbere nĩ itua rĩrĩa Elisha atuire rĩa kwaga gũtigana na mwathi wake. Ndĩmwĩrire ũmũthĩ ũyũ tũtirathwo nĩ anabii, ũmũthĩ ũyũ tũtirathwo nĩ andũ arĩa marĩ na makũbia manene, ũmũthĩ ũyũ tũtirathwo nĩ athamaki arĩa makĩrĩ na magweta manene. Nĩ kũrĩ na mwathani arĩ nĩwe Nĩwe mũthamaki witũ, na nĩwe Jesu Kristo. Nĩ harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire we wĩtĩke kuma wĩtĩke rĩrĩa agwĩtire. We nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ũmũrũmĩrĩre. Nĩkĩ wonete harĩ Jesu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ? Nĩkĩ wonete harĩ mwathi waku? Tondũ Elisha acokeria Elija amwĩra atĩrĩrĩ, ndĩhoya, ngũhoya ũndũ ũmwe ũyũ, atĩ ngaĩra mahinya maku merĩ, kuona atĩ nĩonete Elija nĩ arĩ na hinya akoragwo naguo, na akĩmenya atĩrĩrĩ, hinya ũyũ nduonekaga oro ũguo, ũndũ ũyũ ũrenda rĩ nduonekaga oro ũguo. Nĩ kũrĩ na itua rĩa kũrũmĩrĩra, na nĩ kũrĩ na itua rĩa gũthingata. Gũtirakĩmakania andũ arĩa acemanirie nao njĩra-inĩ, ĩĩ nĩ makorwo nĩ gũkua ngoro rĩ, ĩĩ nĩ makorwo nĩ kũrwo nĩ hinya rĩ, arĩa a mbere a Betheli rĩ, arĩ nĩrĩo kĩgeranio kĩrĩa gĩarĩ gĩake kĩa mbere rĩ, nĩ angĩ mangĩamwĩrire atĩrĩrĩ, tigana na mwathi waku, na nĩ mone nĩ ũrimũ akoragwo naguo, na nĩ mone rĩu nĩ kũ tũthiĩte nake. No Elisha nĩ harĩ kĩrĩa onete thĩinĩ wa Elija mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Ndiũĩ we kĩrĩa wonete harĩ mwathani mũgwathi waku, ndiũĩ harĩa we kĩrĩa gĩatũmire ũhonoke, ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũmenyane na Jesu Kristo, ona ndiũĩ ũmũrũmagĩrĩra nĩkĩ. Nĩ kũrĩ itua rĩrĩa we watuire nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũkũmũrũmĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmenyithia mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ wega ũcuthuthurie ngoro yaku, nĩgetha nĩ wega ũthuthurie meciria maku, ũmenye atĩrĩrĩ, ĩ ndĩ ũhonokio-inĩ nĩkĩ, kana no gũgĩikara tũgĩikaraga kuo? Ĩĩ no wega gũkĩria atĩrĩrĩ, ĩ gũkũ ndokire rĩ, ndokire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Nĩ tondũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga, greatest ũndũ ũrĩa mũnene mũno mũndũ angĩĩgwatĩra nĩ kũmenya gĩtũmi kĩa ũkorwo ho nĩkĩ. Tũkũranagia haha ndagĩka ĩngĩ, purpose ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Purpose yaku mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩkĩo kĩ? We ũrĩ kũu ũraruta wĩra rĩ, ũrĩ kũu wĩkaga maũndũ marĩa ũreka rĩ, ũreka wĩna purpose ĩrĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrathingata? Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũka accomplish purpose yaku rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkeĩta mũhotani. Hĩndĩ ĩyo ũgatuĩka wa kũgaĩrwo thamaki wa igũrũ rĩ, nĩ ũgaigua atĩ wĩ mũhotani. Hĩndĩ ĩyo ũgatuĩka wa kwĩgwatĩra magai marĩa ũthingataga rĩ, nĩ ũkaigua ĩĩ nĩ ma ndĩ mũhotani. Ta wĩyũrie, tondũ wĩ hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ona tigana na mawĩra, ona tigana na maũndũ marĩa mangĩ, wĩyũrie, tondũ nĩ ndahonokire, ĩ hihi rĩ, ĩ ndahonokire nĩkĩ Ngai? Ĩ tondũ nĩ ngĩgĩũkaga gũkũ kanitha, njũkaga nĩkĩ? O mũndũ o mũndũ nĩ agerie gwĩthuthuria gĩtũmi kĩa ona wĩrutanĩrie biacara-inĩ ĩyo yaku, wĩrutanagĩria ũguo nĩkĩ? Nĩkĩ kĩu ũkoragwo ũgĩthingata? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũrũmĩrĩre mwathi waku? Nĩkĩ ũkoragwo ũkĩenda kuma kũrĩ we? Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgĩa na nĩguo ũkũgĩa na kĩo, nĩguo ũtangĩhota gũthikĩrĩria noise makers, nĩguo ũtangĩhota gũthikĩrĩria negativities, nĩ tondũ nĩ ũramenya kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ũrĩ hau ũrĩ. Reke ndĩmũhe ngarĩ, reke ndĩmũhe kangerekano hanini. Ihu rĩa mũtumia rĩkoragwo rĩcetetwo aside nĩ ũndũ wa mwana, na ihu rĩu rĩkoragwo rĩkue mwana mĩeri 9. Ũndũ ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ angĩkĩria mĩeri ĩyo 9, atuĩke nĩ akĩria mĩeri ĩyo, either mũtumia akue kana mwana ũcio ũkuĩtwo akue. Koguo ũhoro wa mwana kwehera ihu-inĩ rĩa nyina ti ũhoro wa atĩ nĩ tondũ atĩ nĩ tondũ gũtiagĩrĩire, nĩkuo kũrarĩ kwega na kũrarĩ na ũrugarĩ. No rĩrĩ, ihinda nĩ rĩakinya, mũndũ ũcio nĩ outgrow, mwana ũcio nĩ agimara, mwana ũcio nĩ atuĩka wa kũ outgrow. Ona tũtiumaga gĩcagi nĩ tondũ aciari aitũ nĩ matũmenete, tumaga kuo nĩ tondũ nĩ twa outgrow. Tũngĩthiĩrĩrĩria na mbere na gũikara hau, either nĩ kũhinyĩrĩrĩka mekũhinyĩrĩrĩka, onawe nĩ kũhinyĩrĩrĩka ũkũhinyĩrĩrĩka. Nĩ ndĩraria na mũndũ hihi? Nĩ harĩ mũndũ ũrauga ĩmeni? Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrona ma ĩĩ nĩ ma haha itangĩatuire matua maya, itangĩathingatire kĩrĩa ndathingataga, ndingĩrĩ harĩa ndĩ. Na tondũ ndũkuĩte rĩ, ũrĩ o muoyo rĩ, no ũrahuhia rĩ, hatikĩrĩ na gĩtũmi kĩngĩ kĩa we wone mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere. Elisha magĩkinya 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 Jorodani. Elisha ndaratiga. Ni kĩrĩkanĩro kĩmakagia kũnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ariũ a nabii 50. Koguo ti andũ erĩ, koguo ti andũ atatũ, koguo ti andũ ana. Andũ 50 makĩrũgama kando merorere Elisha na Elija nĩkũ megũkinyania. Ũguo noguo gũtariĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ thabarĩ-inĩ ũratwarithio nĩ mwathani ũyũ ũgwathaga rĩ, nĩ hakinyaga handũ agakweherania, agakweherania na andũ arĩa egũkweherania, na nĩgetha gũkinyĩrĩre hĩndĩ makinyĩrĩrwo marũgame kando merorere kũrĩa ũthiĩte, merorere kĩrĩa ũkwĩgwatĩra. Andũ 50 ti andũ anini, na nĩ kuma na gakurubu karĩa ka mbere, nĩ kuma na gakurubu ga kerĩ, gaka rĩu ningĩ nĩ ga gatatũ, gaka ga gatatũ kwanza nginya tũragweterwo nĩ igana, nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩtuonie andũ aya ti anini ũguo mũreciria, andũ aya nĩ aingĩ. Metereire kuona mũthiro waku, metereire kuona ũkĩharagara, metereire kuona ũgĩthira. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, andũ nĩ marũgama kando. Na nĩ wega rũgamai kando, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na thabarĩ Ngai wakwa ndwarĩte. Rũgamai kando, ĩndĩrĩrai kuona kĩrĩa mũrenda kuona. Rũgamai kando, mweterere muone gũthira gwakwa. No kĩrĩkanĩro kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa maringire Jorodani, reke njarie na mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ndakũhingagĩria rĩrĩa wĩ mbere-inĩ ya andũ. Ngai nĩ ambaga gũgũ set aside nĩgetha kĩrĩa arenda gũkwĩkĩra thĩinĩ waku rĩ, ndagagĩkĩre, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ maragũ question, angĩ marakũhe negativities, angĩ matarakuonithia nĩ wagĩrĩire, angĩ marakũria nginya ũhunjagia atĩa, angĩ marakũria ũhunjagia na mwĩtĩo atĩa, angĩ marakũria ko ũtakinyanĩire kũna. Ĩĩ, na nĩ mawerora ũkona Ngai mahama mahama mahaha ngwĩte tuothe. No kĩrĩkanĩro kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ gĩgĩkinya hĩndĩ Elija agĩkĩona nĩ ma Elisha ndaratigana na niĩ, na akĩmenya nĩ tondũ Ngai wakwa ũrĩa ũnjĩtĩte, na akĩmenya nĩ tondũ ũyũ nĩ mwathwo wakwa ndaratigana na niĩ, ngũringa nake mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ndangĩamũrĩirie ũguo hĩndĩ ĩrĩa marĩ andũ-inĩ, ndangĩamũririe kĩũria kĩu mũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ maihũrĩte negativities. Koguo tiga gwĩcokia hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũigĩte kando rĩ, akũigĩte nĩ tondũ nĩ hĩndĩ arakũharĩrĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũrehwo gũkũ thĩ. Amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Ta thikĩrĩria, rĩrĩa maringire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa maringire rĩ, koguo Jorodani no gũcoka nĩ yacokanire. Ĩ nĩ tũgũthoma wĩtĩkie nĩ gũcoka na yacokanire. Ngai ndangĩkũrĩria nĩ atĩ ũkwenda ngwĩkĩre na ngwĩke naguo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ atĩ ũkwenda ngwĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ, ũihũrĩrĩirio nĩ andũ nginya ona ndũrahota gũfocus na mũtũrĩre waku, no nginya ambe gũgũ set aside magĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Haha nĩho ndungata ya ĩrorio nĩ mwathi wayo, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ ũkwenda ngwĩkĩre? Ndĩrenda thĩinĩ waku kũgĩe na anja. Elisha ndamaĩrĩirie, ona ndateire mahinda. Elisha ndawĩstire time, nĩ tondũ nĩ amenyaga ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ kĩndũ nyonete thĩinĩ waku Jesu, nĩ kũrĩ kĩndũ nyonete thĩinĩ waku mwathi wakwa, na kĩndũ kĩu ũngĩndathima nakĩo, kĩu nĩ gĩgũtũma ndũre na thayũ, kĩu nĩ gĩgũtũma ndũre nyonekanaga nĩ ma ndirĩ wiki, nĩ ndĩ na Ngai. Ĩĩ, niĩ ona ndĩraririkania mũndũ, ona we wahonoka, tiga kũhonoka oro ũguo, menya nĩ atĩa ndĩrenda, ndahonoka nĩgetha ngagaya muoyo, thingata muoyo ũcio. Ngũcokie na thutha hanini kũrĩ mũtumia ũrĩa wauraga thakame. Kĩrĩkanĩro kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu aihũrĩrĩirwo nĩ andũ, na nĩ kũrĩ kũndũ umĩte kũringa kĩama. Koguo kũrĩ na mũndũ wamũrũmĩrĩire tondũ wa ũrĩa arathondekete mĩgate na hau. Ĩĩ, kũrĩ mũndũ wamũrũmĩrĩire tondũ nĩ araiguĩte atĩ nĩ athondekaga ndibei mũkanyua mũkarĩo. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũmũrũmĩrĩire tondũ nĩ aronire nĩ kũrahonirio kĩonje. Ona he mũndũ ũmũrũmĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩra gĩake kĩega. No mũtumia ũrĩa wauraga thakame emenyire niĩ nũmĩrĩire Jesu Kristo tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩtigĩirie, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩnyitĩirie, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩtigĩirie. Kĩrĩa ndĩrenda, ndĩrenda o kũhona. Ona ndirenda ndore, ona ndirenda hũgũre ũthiũ wake harĩ kĩrĩa ndĩrenda kuma kũrĩ we mwathi wakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrũmĩrĩire Kristo Jesu nĩkĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ ũmũrũmĩrĩire nĩkĩ? Koguo ngwendaga kwanji mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, menya gĩtũmi kĩa ũkorwo hau ũrĩ. Either nĩ ũhonokio-inĩ, aha, either nĩ bamĩrĩ-inĩ yaku, either nĩ mawĩra maya mũraruta, either nĩ ũndũ ũyũ ũreka. Ta menya mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũrĩ hau ũrĩ. Ũngĩmenya purpose yaku, hĩndĩ ĩrĩa ũkamĩ accomplish ũguo, ũkaigua wĩ mũhotani. Na rĩtithiaga ihinda iraya kuma wĩyĩmenya, ihinda-inĩ inini ũkoragwo ũkĩhotana thũmbĩ, ũkoragwo ũgĩkũngũĩrwo nĩ ũndũ wa thũmbĩ, nĩ ũndũ wa ũhotani waku. Kwoguo rĩ, Jesu Kristo mũtũhonokia rĩ, gĩtũmi gĩake gĩa gũka gũkũ thĩ kĩarĩ kĩmwe tu, acokie mũndũ mũgũnda, acokie ngwatanĩro yake na ithe, acokie ngwatanĩro ya mũndũ na ithe. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire nginya ahũrwo, arumwo, anyarirwo, akĩonagio maũndũ marĩa mothe onirio, nĩgetha atuĩke wa kũhonokia mũndũ. Koguo rĩ, ũngĩmenya purpose yaku mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ona ũngĩhĩtũkĩra moritũ, nĩ ũririkanaga niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe tu. Nĩgetha tũtigagĩtũre tũthiũrũrũkaga mũno ĩ, ta Isiraeli ũrĩa mathiũrũrũkire matukũ maingĩ, nĩ tondũ nginya mũndũ ndareyemenya, ona ndaramenya Ngai wake nũ. Mũthenya wa ũmũthĩ menya ũrũmĩrĩire Ngai ĩrĩkũ, na nĩkĩ wonete kuma kũrĩ we. Aha, magĩkinya, gũgĩthiĩ atĩa? Eke tũmenye ũrĩa gwathire, tondũ karũgano gaka ndĩmwĩrire nĩ gathaka na nĩ kega. Agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake akiuga atĩrĩrĩ, mũririkane Elisha augire ndĩrenda mahinya maku merĩ, magai merĩ ma hinya waku, tondũ Elisha nĩ arorete akamenya moritũ marĩa marĩ gũkũ, akamenya ingĩgaĩrwo hinya wa mahinya merĩ marĩa mena Elija rĩ, nĩ ngũhota gwĩtũrĩra mũtũrĩre wĩna thayũ. Nĩ ndĩthiaga handũ ngaringa kĩama, andũ magetũrĩra mũtũrĩre mwega. Koguo nĩ egũikara ũrĩa eriragĩria, nĩ amenyire gĩtũmi gĩake. Koguo rĩ, nĩkĩo gĩatũma nginya nĩ maringa Jorodani. Haha rĩu nĩ karĩko ka andũ erĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ithaka mũno. Rĩa ũgĩkinyio handũ nĩ waigwo kando, atĩ mwathani arakũria atĩrĩrĩ, ĩ mwarĩ wakwa nĩkĩ ũngĩenda ngũhe? Ĩ mũrũ wakwa nĩkĩ ũngĩenda ngũhe? Gũtirĩ kĩndũ gĩthaka ta kĩu mũtũrĩre-inĩ, no ihinda rĩu nĩ rĩkinyaga hĩndĩ ĩrĩa wathingata kĩrĩa gĩatũmire ũke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Amen, amen. Hĩndĩ ĩrĩa wathingata kĩrĩa gĩatũmire ũke kũrĩa ũkoragwo rĩ, kĩrĩa gĩatũmire ona ũmbũke ndũkaumagare Kenya ũthiĩ bũrũri wa nanja na ndũramenya nginya nĩkĩ gĩatũma ũthiĩ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũka accomplish kana hĩndĩ ĩrĩa ũkaingĩria goal ĩyo we wendaga, hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya nĩ wa achieve kĩrĩa we wendaga kĩhiko-inĩ, ũkeigua wĩ mũhotani atĩ nĩ ũkũhota nginya kũmĩrĩria ona kĩhiko kĩa ritũha, nĩ ũkũhota kũmĩrĩria tondũ nĩ ũramenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njũke gũkũ, gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire njũke, na tondũ nĩ ndambia gũkĩgwatĩra, na tondũ nĩ ndakĩĩgwatĩra, nĩ ngũtaranĩrio na arĩa managiginyana na makanahotana. Nĩkĩo kĩratũma njĩre mũndũ atĩrĩrĩ, ona ũcemanie na mũndũ ũgũkuonithia negativity, ona mũndũ ũgũkuonithia atĩ we ndwagĩrĩire, ona mũndũ ũgũkuonithia wĩ mũcong'i, ona mũndũ ũgũkuonithia atĩ wĩ hĩ ndũhana kũheana kiugo. Ĩĩ, hakinya nĩ hau rĩ, nĩ ũkamenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte njũke gũkũ, tondũ ndikĩĩgwatĩire nĩ ngũmĩrĩria. No ndũkomĩrĩrie ũtoĩ gĩtũmi. Ma ndũkomĩrĩrie kũndũ ũtoĩ gĩtũmi. Kũrĩ ũguo gũgĩthiĩ atĩa? Nake Elija nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ wahoya ũndũ wĩ hinya. Kaũndũ kau wahoya Elisha ti kahũthũ. Wahoya ũndũ mũritũ mũno. No rĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrĩnyona ngĩeherio harĩ we-rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgũgũkora. He kĩrĩkanĩro kĩngĩ kiugaga angĩkorwo nĩ ũrĩnyona ngĩeherio harĩ we-rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga. No kũngĩkorwo ti ũguo, ũndũ ũcio ndũgũkora. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga na njĩra o magĩteretangaga ma ĩma o makĩarangagia, na nĩerwo harĩa atĩ angĩkorwo nĩ ũrĩnjoya ngĩeheri, nĩ ũrĩnyona ngĩeherio harĩ we. Ta reke nyambe ona itathiĩte na mbere, ũhoro wa kuoywo kweherio harĩ we rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ atĩa kĩrĩkanĩro kĩrenda gũtwĩra? Ndĩrenda twarie na ti nĩ twaririe ũhoro wa mwathani Jesu mũthenya wa ũmũthĩ, ti Kristo Jesu ũreherio harĩ we. Gĩtũmi kĩa akinyĩrĩre nĩ kũmwĩra ũũ rĩ, nĩ tondũ kumania hĩndĩ ĩrĩa wamenyanire na Kristo Jesu rĩ, nĩ kũrĩ na ma, nĩ kũrĩ na makinya marĩa gũkinyũkithĩtie, na nĩ kũrĩ na, na nĩ kũrĩ na test iria kũhetũkithĩirie, na igeranio iria kũhetũkithĩirie. Na angĩkorwo ũthiĩte ũhĩtũkĩte igeranio icio cirĩ ithatũ rĩ, igeranio icio ũhĩtũkĩirio rĩ, nĩ kũrĩ hakinyaga handũ rĩu akamenya nĩ ngũkuongerera hinya wa kũhota kũmbũka na mathagu maku, wa kũhota gũkinyũkia, nĩ tondũ nĩ ngũrutĩte. Ona mwathani Jesu rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ amenyire nĩ ngwĩthurĩra andũ aigana ũna, ndĩmonie mĩtugo ya ũthamaki wa matu-inĩ, ndĩmonie ciama ũrĩa iringagwo, ndĩmonie mũikarĩre wa andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ maikaraga, ndĩmũbundithie, na ihinda nĩ rĩrĩkinya ndĩmweherere, nĩ tondũ rĩrĩ Roho Mũtheru nĩ ekũgĩa igũrũ rĩanyu amũteithĩrĩrie hau hangĩ. Rĩu mũtigũcoka kũnyona na maitho ngĩringa ciama icio. Kũrĩ ũguo ndĩrenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, atĩ Elisha ndegũcoka kuona Elija na maitho, no nĩ kũrĩ kĩndũ Elisha aratigĩrwo. Njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, atĩ kũrutwo nĩ ũrutĩtwo nĩ mwathani Jesu, atĩ nĩ kũrĩ na gathabarĩ mũtwaranĩte gathaka, atĩ nĩ kũrĩ na thabarĩ nĩathiĩte agĩkũrutaga, nĩathiĩte agĩkũgeragĩria kĩgeranio kũringana na ũrutani wake, tondũ ndakũhetũkagĩria kĩgeranio atambĩte gũkũruta ũrĩa kĩgeranio gĩkĩ ũgũkĩhotana. Kũrĩ ũguo rĩ, Jesu Kristo rĩ agagĩkinyĩrĩra handũ akera mũndũ atĩrĩrĩ, atĩ angĩgĩkorwo nĩ ũgũikara ũtirĩte maitho maku na igũrũ, nĩ tondũ hinya ũrĩa ndĩrenda gũkũrekereria rĩ umanaga na kũrĩ niĩ. Na kũrĩ Jesu Kristo rĩ wonekaga hinya ũcio wake rĩ wonekaga na ũgĩaga kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtiraga maitho make na igũrũ. Thiĩrĩrĩria gũtira maitho maku na igũrũ ĩ, ĩĩ thiĩrĩrĩria gũtira maitho maku na kũrĩa hinya waku umaga ĩ, na wone nĩ ũkwĩgwatĩra magai make. Ndirĩ na maingĩ nguongerera. Karũgano kau nĩ gathaka na nĩ ndigagĩra mwĩroreri wakwa kĩgeranio. Nĩ ndĩmwĩraga ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twathomire harĩa twathomire, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twathoma thamaki igĩrĩ. Ndĩrenda mũndũ eke ũguo ĩ, athiĩ thomere karũgano kau, one nĩ karũgano gathaka. No nĩ ndera mũndũ atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ na mbere na gũtira maitho maku na igũrũ, na no ũkwĩgwatĩra kĩrĩa mwathani Jesu endaga wĩgwatĩre. Na ndwĩgwatĩra gĩ kĩmwe, wĩgwatĩra ĩ double portion, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Elisha nĩ egwatĩire. Ũngĩthoma rũgano rũu ũgũkora nginya arĩa marũgamĩte kando magĩũka kũrĩ we, makĩmwĩra, magĩũka makĩmũinamĩrĩra magũrũ-inĩ, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũrenda we ũtuĩke rĩu nĩwe mwathi witũ, kuona roho waku wa Elija ũrĩ igũrũ rĩaku. Arĩa makũnyũrũririe, arĩa makuonaga wĩ mũndũ gũtarĩ, makinyĩrĩre handũ mambĩrĩrie kuga, rĩu we nĩwe tũkwenda gũtua mwathi witũ, we twathage, tuonie ũrĩa rĩu tũrĩkaga, nĩ tondũ we nĩ ũrũĩte mbara na nĩ ũtuĩkĩte mũhotani. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, rũa mbara no rũe ũtegũtigithĩria, nĩ tondũ mũthenya wa mũthenya ũmwe no ũrĩkĩa, arĩa makũnyũrĩrie, arĩa makuonire atĩ ndwagĩrĩire, mambĩrĩrie gũkwĩra rĩu twathe, tuonie nĩ atĩa tũrĩkaga, nĩgetha tũtuĩke a kũhotana na tũtuĩke a gũtorania. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho, we Ngai mwene hinya wothe. We nĩwe ũtũtũirie na kĩrĩa twĩ nakĩo kiumanĩte na kũrĩ we. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku mũingĩ na wĩhokeku waku wa magegania, kuona nĩ watuonia ũrĩa ũtwarithagia mũndũ thabarĩ, ũgatigĩrĩra nĩ wamũkinyanĩria ũrĩa we wendete. Twagĩgũthaitha tũkwĩnyihĩirie tũgĩgwĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩ na mbere na gũtwĩyĩguũrĩria purpose citũ mĩtũrĩre-inĩ ĩno tũtũraga, mawĩra-inĩ marĩa tũraruta, ona ũhonokio-inĩ ũyũ tũrĩ, nĩgetha Mwathani tũtigatuĩke a gũgatungata tũtungatage o tũhũ, tũtigatuĩke a gũthingata tũthingatage ũndũ tũtaramenya nĩguo ũrĩkũ. Tuonie njĩra, nĩ tondũ arĩa rutĩte, arĩa ũbundithĩtie makinyanagĩra kũna nĩ ũndũ wa ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega tondũ nĩ ũtwendete, na nĩ wega nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtikinyanĩria. Nĩ ũndũ wa andũ mena mabataro matiganu matiganu, marũmbũyĩrie, tũma mamenye ona gĩtũmi kĩa mathĩna mau marahĩtũkĩra, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ndakũhoya maya manini, njũĩ Ngai wakwa nĩ ũnjiguaga na nĩ wĩkaga, na nĩ wendo-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu ndahoya, ndacokia ngatho. Niĩ tũkũnyitanagĩra nawe, marĩtwa makwa njĩtagwo Judy Joe. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩaku. Nayo namba yakwa ya thimũ nĩ weno, tondũ wa mũndũ ũngĩenda tũhoe hamwe, mũndũ ũngĩenda tũnyitanĩre mahoya-inĩ, ona nĩ ũndũ wa kũheo hinya, nĩ ũndũ ona nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩa gũtũhe hinya. Namba yakwa nĩ weno, 0727 068 211, 0727 068 211. Ngai amũrathime. Amen. Gĩtũmi gĩa kuoherwo mehia kaimana. Hallelujah.